Number one, ndũngĩthiĩ kũgũra mũtumia wĩna ciana. Ũgũrani wa Gĩkũyũ gũtianjagĩrĩrio mwatĩ na harika, gũtianjagĩrĩrio kunĩrwo mĩtĩ. No ũkorire andũ akoroku na rĩkĩo kanagia arũme nĩ magĩe hakiri nĩguo gũikia mũtumia wĩna ciana itarĩ ciaku no ta kũgũra mũgũra wĩna cira tũrĩ ũthiaga hearing na mission na ndũĩ cira ũgatua atĩ na nĩ kũhwo gĩthaka tuyo mũgũnda tunyũkia mũgũnda rĩu ũhoro ũcio wa gũkunĩka aciari metĩkanagie nawe rĩrĩa ũramaramara nĩ ũgwati mũnene mũno nĩguo Gĩkũyũ augire wamena ng'ombe ona kamũkware kũu umĩrio ũcio wa kũhirire ihurĩ nĩ biacara ĩrĩkũ mwĩ nayo ũgĩthiĩ kuoya ciana icio ũmũtwarĩre mũndũrũme ti thakame yake rĩ ndagĩka ya mũico okorwo nĩ mũirĩtu waku waga kũmũmenyerera atĩ mendanire agakomwo nake kĩgirarĩ nĩ gĩgatonya mwana ũcio mũirĩtu ũcio akomwo nake nĩ wa kũhiki nĩ mana nĩ gũthiĩte ũguo we have so many cases ĩno atakĩrĩ thakame yake thoni ũmeragia njogu twega tana mũno kũrĩ ũgũranĩte na ndakwĩrire thimũ ĩmwe ya Nigeria ũngĩigua nĩwe mũtana mũno gũkua nyina wa mũkagwo na ng'ong'o mũkĩrie rũĩ wĩharĩrie kũnyita ndina kũraga thoni rĩ kũraga rĩu biũ nĩ kumanwo na nongorio ciĩho itarĩ njega nĩguo na ũthoni rĩ andũ arĩa mehakiri rĩ matioragaga matiageragĩra process ya kũraga ũthoni kũndũ gwĩ ciana tondũ nĩ mũkũrĩa ciana nĩ kuona tondũ nĩ gũkũgĩa ngeko ũraikio nĩ kĩndũ ũtarona this is why people must be very very sensitive ona gũthiĩ mathiko kwaria na kũingĩrĩra ngũĩ ciene be very careful wahota kũhingũra mĩrango ya gũkũrehera ing'ũki irĩkũ nĩguo na andũ aya tondũ andũ aingĩ nĩ agima na nĩ andũ maretwa nĩ moĩ magirwo kũhũrwo bara na tondũ gũtirĩ andũ akũmahũra bara rĩ Ngai atũmaga bara we mwene we nĩwe ũtũmanaga because nĩ mũbara nĩ thĩna wĩha tondũ indo iria mwatwaraga nĩ koranagwo gũtirĩ mũira warĩ ho gũtirĩ rũracio na andũ manyite ũũ rwa kuoya mĩndugu ya kanitha kanitha ti andũ anyu tuoyage athurĩre me harĩa mbere Bwana Yesu asifiwe no kurire hau acio mũthoma no kanitha ti mbarĩ cianyu nĩguo they don't belong to your family nĩguo when you forgive you let a prisoner free and you discover the prisoner was you nĩguo rĩrĩa warekanĩra wohoraga muohwo ũgacoka kũmenya we nĩ wauma kĩ muohwo Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa kana arata akwa ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibuni sana ngũririkanie tu nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo inquire ũhoro wĩgiĩ brot iria ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ici ndĩrakwenderia ciringi 95 ci haha Kithioko nĩ ndĩmwendeirie mĩgũnda mĩingĩ mũno kuo na ici ndĩrakwenderia ciringi 95 cash na installment nĩ 115 na ndĩrakwĩrire harĩa cirĩ cikomeire bara na bara ĩyo ndĩrakwĩrire nĩ irekĩrwo rami na ni highway it's a highway nao nĩ gwĩkĩrwo rami nĩ bara ona yambĩrĩirie gũthondekwo ũguo tũkĩko hihi nĩ tũnine mwaka ũyũ ũngĩ bara ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩna rami na kũringana na ũrĩa twakĩrona maũndũ nĩ tũrona atĩrĩrĩ ona head director aranjĩraga atĩrĩrĩ Simon ndĩrona ta ndĩrehingĩcire nĩ kwendia mũgũnda ũyũ tondũ nĩ njũĩ haha rĩ mũkũrĩ ũrĩa hagũkora naguo Ngai ateithie ndikanerire tondũ nĩ handũ hega mũno ũguo ũngĩenda kũgĩa na broti hau ciringi 95 broti ya 50 by 100 na nĩ hamwe na title ura namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 0715 99 kana na nino ũhũre na 0724 333313 mko karibu sana ofisi ya Tayari cie kũrĩa Thika ũkĩingira Thika ngwĩraga hau he stage itagwo Gatito building itagwo Mco Plaza ũngĩthie ku third floor room 302 nĩ ũgũkora ofisi ya Tayari kũ ũndũ ũcio ũngĩ mwega mũno nĩ atĩ we wĩ mũciari na hihi kana rĩngĩ nĩ mwana waku kana nĩ mũndũ wanyu kana ona nĩwe ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ film production video shooting photography maũndũ macio mothe ma digital marketing content creation graphic design animation 2D 3D fine art computer packages applications maũndũ macio mothe angĩkorwo hihi no ũkorwo ũkĩenda reke njuge basically maũndũ megiĩ creativity gũkũ gwitũ ĩno nĩ thukuru ya creativity ya gũkũhe creativity na gũkũhe school na gũkũhe skills cio ũndũ ũrĩa wothe ũrabatara okorwo nĩ rĩrĩa tũrabundithia film kana videography kana photography ngwĩraga tũhũthagĩra
kamera cia gikiro kia iguru ugabundithio ni andu professional na he muciari uranjuririe atiriri arenda gutu join sai muri muthomithagia andu na gikuyu tondu nyonaga show cia kugikana gikuyu ndiratheka tutithomithanagia na gikuyu tondu twina andu professional andu mena madigiri mao marahota kuruta wira ucio na njira ĩrĩa yagĩrĩire ungikienda maundu macio mothe uko tucerere guku gwitu na nitukuhe mwana waku kana nawe tukuhe skills iria irabatarania tukuhe ugi uria urabatarania na tukuhe knowledge iria irabatarania na he kaundu ndiraugire haha hindi ngina ndirauga atiriri ona andu aria mwina ciana hihi cirarikirie form 4 kana mwana urathie high school na no wende agie na ga short course ta kamieri iri murehe tumuonie uhoro wigie video shoot video na co-edit for 2 months tumuonie kaundu kega ati onathie agikauma aiguete ni akwenda guthie na mbere na undu ucio ni arikoragwo sawa angigwa ni akwambiriria ni akwenda kwambiriria gwika content ciake atakuwa sawa ugo no muturehere tumafundithie maundu macio mothe twina short course na twina full courses na guku ni kwega ukai okorwo ni ciana cianyu cikaririo okorwo mwana ringi arari na mithire tari miega ni arambitie kuingirira tu maundu hivi oka guku ni akaririo na agacemania na andu me serious na maisha konyo maisha uria mendaga so ni undu ohoro makiria tuhurire na beno 0724 333313 0724 mwe karibu muno muthenya wa muthi twi haha twina this great man of God Bishop Shama by himself and I'm so much humbled to have you here. Amen. Man of God. So nejoe Ngai no akumenyere ndona Ngai ni akuhubite riri karibu sana na Ngai kena muno ukorwo twi naye muthenya wa umuthi gikuhe kamwe kaka niguo geithie eroreri na tugicoke riu tuthie na mbere mwathani arogocwo amen niguteya Ngai nikanya gaka niguo I don't want to take it for granted ukorwo twi haha turunge igiri na Ngai ni atuhete muoyo niguo na muoyo ni kiheo kuri matotigite ithu twi muoyo very true hege tumikine ne tondu Ngai ndarikanetie na ithui niguo kumaitigana ni menyereire ngoro yakwa tondu go maandiko marajatha niguo with all due diligence guard your heart because out of it comes the issues of life niguo na nikio matharaita maria Jesu kana Paulo mutumu Paulo atwandikire thiini wa Efeso 6 kwanja 10 mothe mahumbagwo mbere ngobia yo honokio kako kauthingu ngekagirwo haha ngoro-ini mushifi wa mayangai irato preparation for the gospel kiugo kia Ngai which is the sword na blessed plate of righteousness mushifi wa hawa kuma kia daini ginya haha you see that niguo ora wekiragwo cioma muthinjiri Ngai akoragwo so all these cio hagwo haha mbere koguo tutiagirwo gucoka thutha niguo tukire bara-ini na kuhonoka it's not a walk in the park ni kuri challenge nyingi tondu turicukirwo ni aira aingi niguo and we thank God tondu ni atwirire ntakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari very true koguo ndari handu ugete ni agututiga family yako ni njega gugoca Ngai na Simon Gwire guku thi na ndakwiririo gu ni kuri tonga na ni kuri indo niguo indo ciaku nicio cibata gukira utonga niguo na indo ciaku ni mutumia na ciana tondu andu acio nio Ngai witu akwihokeire na wira uria munene mundurume ahetwo niguo thengia na gukorwo wi sponsor to kuri arume ingi muno ma sponsor aga kundu guthii waka kwene ni to raise a family not just a family niguo but a family that has godly kio Ngai na tutigo kopia thi because our standard is not the world niguo our standard is not the first world niguo our standard is God na Ngai ndagirwo standard yake accommodate urimu wa andu andu maya guthi na mbere na gukio urimu but the word of God is the standard no uguo njuria tirire biofu ithu twagirwo ni kurwa standard itu to accommodate urimu wa andu aria methi tutiagirirwo na niki kwiragwo riu be humble kwari gukorwo humble humility ne humility na nayo humble tikuga unyitanire no urimu wa andu you must raise a standard tondu ngi wa mirizi kwirwo ni wete kaba wete but you know we are in the world but not of the world koguo uria thireka no uria thira celebrate doesn't mean is godly tondu na nikio wokoro ni ukwenda kunyita the truth be ready to be alone
tondu mundu wothe umenyete ma he maundu tanginyitanira namo na he itherũ tangithaka nario. Actually ungithoma thiini wa Proverbs 22, maybe I read that. Proverbs 22 is very powerful. Yugaga atiriri na Proverbs 22 ne thaburi ne thimo very strong. Irauga ũũ, reke thome na Gĩthũngũ. Proverbs 22 verse 28. Remove not the ancient landmark which thy fathers have set. Tiguka guka na shoguo, your fathers. The name father means source, kehumo. Now what are these landmark? Landmark na gekone ke getoka kia muguda. Na for you todo nejue we mwonjoria na ng'undu ne bacon. Ugegakora mundu athongetie bacon menya mundu ucio ne mbara arenda. Riu to me bacon ti migunda irarĩrĩria ũhoro wayo because maisha maitũ twĩ mĩgũnda na twĩ mĩgũnda ya Ngai he my brother the one and the only brother tũciaranĩirwo nake and I want to personify this nĩgetha andũ mataũkwo personify nĩ kuga ngwenda gũtua andũ ũyũ kĩũmbe my brother aciarwo nĩ wa mbere koguo tondu mami ndarĩ mũhiku aciarire baba wao mũrage rĩu nĩ niĩ wanyita tũgĩcoka gũgĩciarwo nĩ harĩ Wanjirũ ũrĩa warĩ mũkũrũ Wanjirũ arĩ cũcũ koguo nĩ aciara nyina auma hau aciara mwarĩ wa nyina tagwo Njeri no aciara my brother the last one ndatuire mũrũ wa nyina nĩkĩ to kwarĩ na ũthũ mami nĩ mathũraine mũno na mũrũ wa nyina rĩu athire handũ ha gũtua mũrũ wa nyina acaririe rĩtwa agĩtua ithe wa mamu wao ithe wa mamu wao koguo atuire guka wao yes rĩu nĩ kũrehe kĩũndũ kĩhana atĩrĩrĩ cũcũ ndahikĩte ona ni aba mweheria amutunya because kwĩ maũndũ tũtunyagwo tũgacenjerio amutunya ũndũ ũcio wako na nene ahikĩte because rũrĩrĩ rũrũ kana rũrĩrĩ rwothe rũtithiaga kwa mũtumia rũthiaga kwĩ mũthuri nĩguo na nĩkĩo ũrona mũtumia wothe ũtarĩ mũhiku agĩrĩirwo gũtua ciana kwĩ rũrĩrĩ rwa ithe ti rũrĩrĩ rwa kwa nyina rĩu mwana ũcio witũ nĩ atũra na tũmathĩna ũguo kwaga kũhikania tũmaũndũ ũguo na ti kĩgege nĩ mũndũ mũũgĩ very sharp mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩhoya Ngai akĩnguũrĩria nĩ rĩtwa cenjanĩirio rĩu ndikũreka tũre irima ta ithe tondũ nĩ niĩ njikarĩire gĩtĩ nĩ niĩ ithe na maguta ma ũthĩnjĩri ngĩmũcenjia rĩtwa etagwo Kanyarĩ aya brother etagwo Kanyarĩ ũyũ hunjagia kana acha etagwo Kanyarĩ no Kanyarĩ no igua kũrĩeri nĩ gwa cũcũ wanyita nyina wa mami rĩu ũcio rĩu ũrĩa warĩ ithe nĩwe waciarwo tiguo kwagĩrĩire no agĩrĩirwo gwĩtwo Gĩcina because my brother etagwo Gĩcina that is the first brother no ũthũrĩ na rũmenarĩ rũtingĩatũmire and ndanakwĩra kaingĩ Simon ũngĩona mũciĩ andũ mahĩtanĩtie makĩmenana kwĩna kĩgongona gĩtarĩ kĩega in short kwĩna kĩgongona kĩogo because one of the seed a plant thĩinĩ wa family seed of discord ĩhandagwo nĩgetha mũhĩtanie mũtigateithanie na nĩkĩo kĩgathiĩ kwanyu ũkore kũhandĩtwo tigwa ti nĩ mĩrangi kũhandĩtwo mĩrangi tigwa mĩrangi ti thara mĩrangi nĩ kagongona gatarĩ kega na angĩkorwo tondũ kagucagĩrĩria mĩraru na hatirĩ rũĩ nĩ handũ landlocked toganda tũkũratuĩka nĩ manjĩtie kũmenya they are landlocked now ũthũ ũcio nĩ watũma my brother akorwo na ndirĩ now rĩrĩa twehia Simon Ngai nĩ atũrekagĩra na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ tũngiuga tũtirĩ twehia tũmũtuaga ithe wa maheni no ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngĩrira we nĩ atũthambagia nĩ atũtheragia na tũkagĩa ngwatanĩro ũguo nĩ kuonania Ngai nĩ arekagĩra
ehia niguo when we sin Ngai ni aturekagira no he kindu Ngai atarekagira na andu matire mamenya uguo kuna mihaka Ngai ni gugutamura trespass ni weyo when you because trespass ni oshogothi no igwa mutikaneherie bacon iria yahandirwo kana itoka iria ciahandirwo cia mihaka ni maithe manyu niguo they were not fools magikoguo riu ritwari ni landmark imwe yekirirwo we ogecirio mioyo weherie to no wohiga nona utekuguthwo nona family setup ri uria Ngai ombete ri na ni nyendaga muno kwaria tondu ndi mugikuyu na ona twahonoka ri ni kuri mitugo very true imwe very very rich na niyo twitaga culture culture itu tagi koyori to kwi maundu tutekaga no ru andu matigo yoguo number 1 tutishambagia mundu muku number 2 tutiaragia ndeto cia mundu cio mukuru gutukira no ruo muthi andu aingi tondu ne mathire tutishambagia mundu mukuru kana mukuru gukira ndungicambia tondu mundu cio mukuru ni thoguo ni nyukwa ni tataguo you see that and culture ino tukoragwo ri na ne ndauga ni very rich mutumia ndagiaria ndeto cia rume no ruo muthi twina nyakanga aingi muno andu mena tunua mararia muno na matirarora no cio mararia tuarika riake tu agenda yake you know and because the Bible kana maundu makiro hona maundu physical they are very parallel niguo na ungikorwo ndugutia mundu ucio mukuru Ngai ndagakwihokera miaka iyo kirio tatite gitigatuika giaku okay wanyita ono cio munini ndwagirirwo mundu ni kwaririka mundu ni acaragia rika riake niguo ona ukaria ndeto cia andu acio okoni cia andu akuru ti cia andu akuru citigana nacio cinene very true Biblia kugatiriri gwithinia na ngui ciene ri nduta kunyita kigui matu to ni gigukuria riu o family ni kuri conflict ta unaigwa ya gwito no igwa iyo ni mbego ya discord rumena na no ria wanjiririe woria ri woria shosho niki woria mami niki mekania na murwanyi nari hatiri ona doi niguo na matiendaga guikara marie so these things is in every family conflict your family na conflict cimenyakaga riri hindi ria kwina igongona hindi ya ruracio na gikuo niguo kuri andu macemanagia makagia gathering hindi ria gwakuo niguo otherwise hindi no ngi macemanagia na macemania no nginya marehitania niguo what do we call that that's a faulty foundation tondu nyumba saimo tiuraihu nyumba ne muthingi niguo na nyumba yothe ina faulty foundation no murethi muguthirwo haria mbere niguo andu ya wonaga timitugo andu matakoragwo nayo ona gutuika nake shaitani ri ni aroraga akona mundu uyu ena mbegu ena seed of greatness koguo mundu wothe ena seed of greatness ni acaragio uria ekuigwo thi koguo ungimenya wena kiheo kiiguru a spectacular gift no agirirwo gucaria Ngai na njira nene muno niguo njoke njuge atiriri kihiko gitiegeragio kihiko na nikyo kuona mitaratara yothe ya mugikuyu njarie ya mugikuyu uhoro uyu wa matena ma ugurani matiekiragwo for the sake of it this formality ne yakurehe checks and balance niguo number 1 ndugithie kugura mutumia wina ciana ugurani wa gikuyu gutianjagiririo mwate na harika gutianjagiririo kunerwo miti no ukorire andu akoroku kindu kia mbere ni kuruta mburi ya kuhata miruru that was the first thing ni magongona mena thithi no anyita tondu mwana uyu ndui ithe no na ithe akoragwo first suspect koguo ri mburi uyu aneo nigetha okorwo ni hari kindu ekite ri imurie no anyita nake mwana kio uyu warehe tondu ekuria ri ndekamurie ri agetia ithe wa muiritu mburi ya gutira nyondo those were the foundation na tikuga cina ungoma
niguo he uria maundu macio marutaga wira kurehe checks and balance in your family. Mutumia angiathukanire ndateagwo mutumia muguru ndateagwo akagirwo haria thome andu othe ri ndiona ni akugia discipline ni aguconoka to gutiri mundu rumio ngitekira gutonya ku tonya ni akumenya kakiria gira koguo ri uhoro ucio wa na twathoma thiini wa Malachi chapter 2 ekauga atiriri ndigano ya muthuri na mutumia Ngai ni athuire niguo ni kwari uhoro wa kuraga uthoni thiini wa andu mungikija handu muremanwo tondu saimo kihiko ti njera ugathinjanwo tiguthinjanwo kuraga uthoni ri kuraga riu biu ni kumanwo na nongorio cieho itari njega niguo na uthoni ri andu aria me hakiri ri matioraga matiageragira process ya kuraga uthoni kundu gwi ciana tondu ni mukuria ciana no kuona tondu ni gukugia ngeko then uhoro ucio wa gutarirwo kiria wananeana ukahurwo ndosho niguo nona ugakorwo na kiria wanaracia ri tikio gucokerio ni gutunywo tondu ni ugukinywo handu hangi urio mutumia umwe ikaraga nake atia mwire tu awira kaneka gate riu ukakenja gukirihio maundu tangihota niguo koguo na mundu rume mugiri ukigwa ni mukuraga uthoni wagirwo kurana maguru niguo nanyita na nikio mundu mugi bara utegutoria tiga kuingira thiini wayo ni kugite kaundu keho na tikega kandu kuhana tari drama mareka niguo ndukwenda kuhikia mundu uyu no ni uramwestira time you know ndagite kaundu kaire tu guthimanira muiritu ri aracaria mundu ra wina mbia niguo kiu tikihiko ni something else ni biashara na watumia ri aciari ri tukagia no koroku niguo he family njui muthuri waheire rugano na ruo runene muno athire kuraciria muka na kuria mathie kuracia ri ni kwa Kristiano kwasa ithe wa muiritu ni muhunjia wakanda wa kiroho ndikogwetaretwo riaguo no ni wa kiroho na muiritu uyu uroka kureherwo indo ri indo cirarehwo ni undu wake ri ni arehete indo he muthuri ungi wa muraceirie na ni njuyo na muthuri ucio igwa ndeto ndagirakara tondu ni muthuri uhitukiire ruo runene muno mendanire makiendana muthuri makiendana to marutaga wira umwe riu ni aracirie mbeca nyingi muno ukira uria wa mbere no uyu aracia ndo uhingo ucio no areheirie andu acio thina na nikio muiritu ndendagio maita meri na muiritu ndaguragwo muthenya umwe ndaguragwo na giathi kimwe ta mburi nikio kugiaga marungo ona ungikorwo wi gitonga kiriku ndungithio urihe indo icio lamsam ni uheagwo giathi kia muthenya ungi tondu ni kuri giikaragwo ni athuri nwanyita nikio athuri mokiragio ndona ngiona matiwe gukiria athuri ni ati muiritu ndaguragwo ndakunuti tu maundu tu muiritu ndaguragwo maita meri ndaguragwo giathi kimwe ndungigirira uthoni iguru uthoni ungi nwanyita riu koguo na ni ho kwokaga angikorwo ni wanahika ri indo igatorwo kwanyu ri niguo to ti kugura uragura na igongona indo icio ni cicokagio nona itacoketio ri muiritu uyu muthuri uria wokire mbere akihanda ithigi niwe murume koguo ungikorwo na muiritu we nake na woke uracia nyingi kumukira na iritiri ciacokio legally and culturally ucio ti mukaguo ni umarayoreka nake. What do you mean? Yes wanyita na ni hari tuiro ria maundu macio to ni kuna mihaka wanyita riu muthuri uyu ri ni akanywereire and very unfortunate gutirio thoma na riene niguo muthuri uyu arikia kuracia ni anjiriria gutumira to message akerwo mani no kono waracia wega kungira ndumira marriage certificate ageciria ni andu aria menjera maramondekira message no maikarite tondu gutiagaga mundu uria aria mari tata wa muiritu ahikitie ri ni amwirire inu muiritu akuna amwirire ni riri ni ciana cianjia kurwara tondu kiria gikaga riria mwaruta igongona uria gutagiriire ri kugiaga ndwari thiini wa mucii mukanina ciana cianyu ciana ikanjia kunyitwo ni maundu ibaba nona
Chane tarari na thina cikanjiriria tumaundu na ni thibitari ri mirimu ni werigitagwo thibitari no ndwari ndirigitagwo thibitari he indo icio igiri he murimu na he ndwari niguo ndwari ri ni gwitwarithiria niguo tadu ukiendia muiritu waku maita meri ukuguthwo ni ndwari okay nona maundu outrageous utakahona niguo nikio rona atumia makinyua dawa tagitheri gutire dawa atanyuite gutire murimu atathimitwo na rimwe athimu akahona tondu ti thina naguo ni indo arite itamukonie nona muiritu ndendagio maita meri na saimo tore uyu guo na ni wega kuragia mukaguo kana ni korutitwo kigongona utiga kanitha uhoro wa kuhika no hike no utigane no cio no thi no hike nona no uhoro wa ruracio rutire itheru niguo na rurahutia mihiriga iri riu muthuri uyu ri tondu uthoni ure wa mbere ndwambire kuingatwo na andu angi mekaga maundu maya ndigwiciria ni kurigwo ni gukoroka tu tondu ndirona uria ungikorwo wi muhunjia na tuga kuri wahunjia akigu by the way niguo na akoroku utohinde tweo nona ona riri ona normal circumstance okay nduri hindi ungiendia kindu maita meri niguo riu tiga mundu ni ma ni kuiya riu andu acio manjiriria mathina hau ri ni gwathirio uguo mutumia uyu agikua okay na kwiriire nyumba gwituika ni cira niguo riu ni amekunyitwo ni muthuri uyu niguo no ria wa mbere na nikio gikuugaga atiriri murigia nakio ki murigia nakio niguo niwo kihumbaga nguo niguo ni kiimba murigia nakio kiimba niwe humbaga nguo ona aya ngiona meguka gucakara makiriraga ri mekuraihu muno niguo we warigia nakio ri no gukihumba nguo niguo ne murigia nakio ri ninaga maithori ona angiaga kuona kakirira thiini wa ngoro yake ni ra bleed niguo twi hamwe murigia nakio ndaninaga maithori ne gukihumba nguo ewe maikarangite aciari aria makigutha thi okay aciari ni maringa thi mari ti ukuru andu ni mekwenda makarora thiini wa family angikorwo o mweri kana miaka iri eka undu ga system eka pattern okay gakunina andu niki gikimwekire kai mwarire indo itari njega niguo kai mwarire ndugugio andu ni mekwenda kurora pattern ya muturire airitu ayari niguo mathakarire ri gutiri wina uthio ngithekia mwana riri othe mena nyitiro ri no gutiri wina kihiko niguo ona no ri urahika ri arahika a second wife somewhere kana kaiguo because marriage is sacred niguo kihiko ti kindu gia guthakwo nakio niguo tadu no wa kwaneka wa maundu ma wona tugikira social media ini ri that's not how it should be kihiko ni so sacred na twagirwo kugitira you know na njira ciothe ugenda kuhura saimo kana mundu wothe agenda kuhura attack me niguo but don't attack my family family yako ndiri handu irakonania nawe niguo nona so and value area mundu aheagwo nduheagwo value ni indo iria wena cio niguo arajere mundu wena indo na ndaugaga na indo nduheagwo value ni ndo wake wa indo iria wena cio uteagwo ni tondu wa family iria wena yo niguo okay the family that you have na to family ina ciana na ni irakuigua. That's why Maraka erauga Ngai niendaga turehe ciana offspring cina o Ngai ti ciana nemi niguo riu ri ni kuri wonje munene muno turaikiria ciana tondu ciana nyingi itire soba cia kunyitia maundu maria ithuĩ tureka ta andu agima na andu aya tondu andu aingi ni agima na ni andu maretua ni moiri magirwo kuhurwo bara na tondu gutiri andu akumahura bara ri Ngai atumaga bara we mwene we niwe tumanaga because ni mu bara niguo riu ukona maundu rahitukira outrageous happening in your life niguo tondu saimo ono ngithie kana thie kuna thie kwa mweri ni kuri kirumi niguo na andu mariete kana mariete you are either under God's blessing or under a curse na ignorance is not a defense ndungiuga ati ndui uthio geke overturn farafara-ini
ni ukunyitwo, and that's an offense. Noga so Ngai ni atuhete manual na manual ni kiugo kia Ngai. Are we meeting the standard of the word of God? Okoro ki uduria turekara ifutairie na marriage ria twina cio, because Ngai datubite twake manyumba. Ngai datubite tuture twetateinaga andu na noria tuhana. Ngai atubite to raise a family. Na njuge atiriri na ndeto ciarwa cio ne tugotindikana ini guciara ti uriri guciara ni kurera. Okay. No witie withe wa mwana to ni umuciarite no ni umurerete. Ndugiuga ati we wi baba wa mwana ati to no aciarire, you are the biological. Where were you? Na kurera ri ti gutuma mbia niguo tondu no hindi ni ma sponsor ga ciana. Ona saitani age sponsor. So you are not better than the devil. You know, the devil even sponsor many people. Niguo. Okay? The thing is, are you there bumper to bumper? Niguo. Na ciana ciaku. Tarunie na ti kubrag dra brag. I thank God. Ne higuraga ifuku. Tuka discuss na ciana ciakwa. Hende ya thina na hende ria ndanjiririe gutungata mutumia wira. Tutira hota ginya kuriha muiretu wa wira. Okay? Riu ndirakora ciana icio ri ndiracirera ngari-ini. Gacicenjia nawe. You are not a father because you're fathered, because ona ndaika ici hembe iraciarana. You see that? Guciara ti uriri na ndirari ugungiuga guciara ni kurera. Niguo. Koguo ri no ukore ginya ithe mureri akiamukira kirathimo ona mungiigino, because even Jesus himself darerirwo ne biological father, because the biological father we don't know is a father in heaven. No Ngai ehokeire Juthufu. Juthufu tu wari ithe. Ari ithe mureri. Niguo. Na ithe mureri ri akibenefit to Jesu akiheo thahabu ri ni andu aria oge anja tari Jesu Juthufu ari mukunui. Niguo. Tondu maruta wira wa gwecuia bao kumania na agituika millionaire. This is why mari na holiday nene muno kuria Cairo in a 5-star hotel. Niguo. Because the people who came to worship Jesus were roaded. Na mari andu oge. You see that? Andu aria oge Ngai amahembia, they don't talk too much. Ngara mundu uraria muno mundu ucio ni kirimu. He is a fool. Niguo. Ne kuria andu makorogo mahana oguo thata cia andu thata cia horo wa mundu rugamaga gathie family kwa andu ni we urenda gutongoria mathiko no urenda kumenya ta muthuri unge watumakirie na ndoi githungu kuratuika hasiri na ngiri 15 nake akauga handu hakwa ya hasiri katange ya hish je mundu rona ni a fool. He's a fool. Hash agiko hisira umogwetaga hasira gwo gwetogea hisi kai kirimu gya kuke ni kuri andu aria kiguri ni mari urimu ni eteibu no mendaga ginya display agikoro enda kanyamu gatari akoro na ngari ukone ta Prado ni thia na Prado, and I'm just a humble man of God. Na tiambere ni agathia hingurite icicio tutiekeraga tinti de kwenike iya ona ta kugeithia ni uturika ndi mumurore eika. It shows you are a fool. Na hingurite icicio ona we musapara ine ni musapara ine wo hiki we rageria kumira uguo ko overtake kereke no urenda andu magutambure maga gukumenya. It shows you are fool. Okay? Niguo. Rimwe ni wega kwaragia ciugo ici nigetha tuteithie andu. Niguo. Now na mundu to ni endaga kwirwo na ni andu aria metiaga kaingi ni andu aria matari athomu. Ni kiria ni tago illiteracy. Illiteracy ni njuru muno. Icio no riragia mundu witua ni wina ndu kwanza kiundu uga kiagendia wajira ati ignorance is not a defense. It's not a defense. Na ni uko mundu tondu wajira illiteracy kana ignorance ciothe ignorance gukorwo ati ndui watho uko huo na wewe urenda kuhuthira defense iyo. Yes. Ndegarurira haha tondu yuko huo riu ri kora ukirwa bara itari ciaku othu muturi ni kuri bara na sarari tondu no ngirora Daudi akirwa haruire na Bea. Bea ni ndu Bea neti dufa ne dufa bire kuraga muturiro Saimo he dufa ukoba kuigathi niguo. Number 2 ni muruthi. Number 3 ni Goliath na Ngai ni aheana grace ya bara icio ithatu. So there is enough grace for you to fight to win. To Ngai ndari ahotwo ni bara
na ni ndingirwa bara yaku. Even my daughter, I was telling my daughter, he bara urabatara kwirwa. Ndungirwa bara ciake. Nona ona mutumia kwa ndingitindagirwira bara ciake. She need to fight her battles. Nima Doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu ngisetwa family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens, ungithiaga ukahorera na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari. Ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana. Riria andu maga kumenya setup hiyo ya family kana riria mwatonya family cia andu akoroku, andu matoi na andu matendaga kwirwo ni ukona mutumia nginya arerwo kwina ageni. Acio ti ageni akawaida no marehe ndiro gwaku. Na nikio wagirwo kumenya muiritu okoro wewe mutumia nduri wagurwo, you are not justifiable whatever gukorwo ati nduri muthuri kwendia muiritu waku just because you invested and urerete mwana ukaentertain ageni moke gwaku. Wagirirwo gwetha kirira ndio niyo ignorance roga is not a defense. It is no gakorwo ni kiria this way turagia maundu maya free of charge andu mohige. Okoro ni muiritu waku ni aroka na nioka na murata tiga gwitu ati ni uwi na angi magetua ni mahonokire maundu macio matene matikwenda mukuguthwo muthire niguo because there are some legal ground. Aikoro wewe muiritu nduri wa we mutumia nduguritwo ucoke urie indo cia muiritu waku niguo kuigathi niguo ni ukwanjiriria ndwari na mathina utarari namo niguo na onikio wonaga ruracio rutiranduragwo hengo miye iranduraga niguo kaundu kega kaundiraga hengo miye kuranduraga cikwite rwigwo kigorega twira maithe tiguka gitoka kiu ciahandirwo ni maithe ma those are the source tondu ithothe gukura tumite weheria randi makieyo wewe tu atiriu ni gucokerio ri cokagirio ngatho na ni kwa rutitwo mwate na harika kwindiriri ciatigarire indo ciatigarire mwagirwo ni gutwara itawakura nona urigaga ngondu na nigwe gwathikagira guthi kumioha igacoka riva thiega gututha na yona niwe igwite handu wa gututha ugerie kumiohora nguye gacomoka from nowhere kana kindu ta nguku tu igathitura mburi ikaguthuka na traffic speed ikeohereria kuguru no kona muyohererie ikoha maita ta matatu kuguru igakugucia igakwa ithigwa ng'ombe ikaguthukia utiria kara. Yes nona dukana nanyita wathi gukama ng'ombe te wakia renguku ngwe nguku kwaza mwera wathi gukama na mwera ni kurekia arekia yathi tukane kiria kiauma muthi tukirio njo gathi turamburi na we uguthie kuhora ki uguthie kuhora ng'ondu yathi tuka ke tukite nawe ya kuohereria na tire mwe
maita matatu yacoka ya gukuru negatha igacoka ka make sure ni yagatha hau hagicoka kurorwo ni kironda kia nduira gioka niki gioka niki katari ngomiria tondu gia ikio giki ikagia giki kingi riu ikio ni kindu utarona because life is spiritual uraikio ni kindu utarona this is why people must be very very sensitive ona guthie mathiko kwaria na kuingirira ngui ciene be very careful wonta kuingura mirango ya gukurehera ing'oki riko niguo now muiritu nginya ingithio wega riciogũranire itena icio na maũndũ ma maigagwo peupe tiviri onoko tutiikaga documentation ni twandikaga why do we write there to the dowry negotiation for future records no ukore thini wa family mutumia ni mukuru na over 8 years no ni gukurehere kabuku ici ni cio indo ndetitio ndegwa yoreri ne ndetitio ngoimeno don't ignore those things you see that ndigukwira family mwe me kuma US magoka makanjetha makanjira bishop Ngai akurathime mami ni ahurukire hindi wakoragwo gwa Coro FM warehaga tabarĩra etagwo Kenyo na Kenyo ndeto iria ciothe waragia mami ni kwandĩkaga na mami ni atuthuire muno twarora note icio ciothe tukona niwe watumire mami agaturekera because I remember this is not the first time to say this when you forgive you let a prisoner free and you discover the prisoner was you riria warekanira wohoraga muohwo watoka kumenya we ni wauma ki muohwo very true tau tondu ndahuthira kesi yakwa nigetha andu mataukwo wega ri kurakara nginya ukauga ndugutua muru wa nyukwa ri manyita ati ni warakara riu ni kugura urendia kwendia muiritu waku thoguo ndari ho muru wa nyukwa hau ndungimwita wana yes ugetaga mundu ngina ku witwete Abdara to kuri oitura tuthuri leo njira to Abdara to Abdara nitupige ko tu Abdara to broker to ya gwitia ruracio na tu tuthiri twaracio na kwanza karapo cia on behalf ya muciari na nginya gatire mutumia ngikona hau no kiria wamukira matoho niguo this is why we must do things no theri niguo twike maundu no theri na nikio ruracio ri ti personal ruracio ni rwa muhiriga itandu anyu eke ya matata mamenye ni kira gitumaga athuri mokerio tondu nio mokaga ndundu iyo gutua cira na ndukoragwo wi cira ono twikaga ta cira wotho ni ugikua ndukoragwo wi cira ikoragwo wi formality ya andu ni guthogorana thogori iyo ri ya ruracio ri ni very healthy tondu kwi ngoma ikiragio they are in the air they are silent tuma silence kana riri na gwika maundu macio riu tari urakora thini wa family ugakora muthuri arauga ni aracitie no mutumia wake arauga ndari kindu ananeana kai atwarire una ho atia ni thina wiha tondu indo iria mwatwaraga ni kora nago gutiri muira wari ho gutiri ruracio na andu manyitio rwa kuoya midugu ya kanitha kanitha ti andu anyu tuoyage athurire me haria mbere Bwana Yesu asifiwe no kurire hau acio muthoma no kanitha ti bari cianyu niguo they don't belong to your family niguo tataguo ni oi nona ati turathie na mamu nwe turathie na mamu ru ni uria makome haria mbere ono ngikua fatha ono ngikua fatha niguo ndwini he maundu urenda kurira to fatha ni ukiguira tha kana ukuwe bishop tani ni uria andu anyu niguo na ogoranire ni wandu anyu niguo taru no imagine mitho ni hana atia uthiucarie muikamba to niwe mukrokarawa niwe wa kanitha kwanyu niwe arathie kwariririo horo wotho ni wako nyina muri gikuyu mwaragie githweti de arathie mwati na harika unanjua huyu mrondo wetu tumelea ungo na Ilombi kana mujaru rwagwa atauru mwati na harika ni kitu gani hizo ni vitu gani vitu gani hizo unajua sisi kwetu hatuna hiyo maneno omera sisi natosha make no gari tunatoa mbuta na toteru riu nwagiriirwo kumenya wi kwanyu
andu nimatige go cut short nona athuri acio wona na kugicagi na nikio wathi athuri acio wonaga ri mateyage niguo tondu ni yokaga aitura nona itura ritiendia go irima iriku niguo ikurukia dirisha andu acio iguana nao niguo bari cia nyuri ni cia bata muno to kirathimo giaku githini wa thakame ya andu anyu tia kuthaka nao ati ndugwitangania ndaderire ndajikiria atia you never applied gukoro ciari tuthini wa muhirigo riku ucio and gukora wekorire riu ruthuro ru rungiehera maundu ni mokaga wega muiritu agirikia kugurwo gugakinya handu ri matiko iguana na muthuri angiaga guikara gutugenia kuika kundu kungi gutiri indo ciotho ni cigagirwo iguru wothoni ungi na ndauga uguo na tigwicokera na cingiaga gukorwo icoketio ri muiritu uyu arimeinaga wa muthurira warutire rwacio rwa mbere nikio tuhandaga ithigi kuhanda ithigi ni kuga no wairigira ona na nikio ugikoyo-ini niguo muiritu angikorwo ti mugure akwe mwanake ndari rutha rwa guthika muiritu ucio no kana maciarite ciana cigana agirwo guthikwo kuria aumite nwanyita na nikio ndo ngimatengeraga muno na gutuika ti wega makanjiriria kuracia handu ha kwamba guthika mwari mwiri wi mocaria andu makanjagia ku discuss baigirira igongona uria ruti igongona riega nikio mundu agirwo ni kwirandura ndugatengere riria gutukire niguo ona waigua nduranduragwo tondu na andu aria maranduraga ri no gukoroka niguo twega na ni kunina mwana waku na ni kuonania ndwendete mwana waku no ni hari kaundu ungira mundu nigetha mundu erandure tondu o muthenya na ikereka ria ruhia no ni kuria andu twiruragira ayo kona andu atia kigu tondu na mweri ni wiroragirwo winja ugatigana nao ni magatengerio ni mao twega gutengereria gutukire ati riu no waigua ni kwagia kiundu ati muiritu ngania waku ni agoka riu niguo ratengera no ratengera ona ndui kuria kwanjagiririo kana ugeterera moke nigetha umenye kina megukune ciuma gothoni uyu igathi uthoni uyu ungi niguo uguo ni kuga wareherwo indo icio ndwagirwo kuhutia ona ki we utaguritwo ucioe utware kwa mukangu ni uciuma gothoni igathi ki uthoni uyu muiritu utaguritwo guciara ti undu tondu ciana icio waciara ri ni cia thoguo nikio wetanagia ciana icio na muhirega wa kwanyu muiritu ucio ndaguragwo ndi athia kuhoya kirathimo na hoyaga kirathimo kuri uria wikuo okorwo ni ithe wiho kana mama we ameni muru wa nyina niguo kiu kirathimo ni kwetagia no tuga kuri andu angi akorwo kuno mende gutwarithiria muiritu wao oro cio wogurani niguo ruginya gutarirwo miti ndugiye kunerwo miti na gutarirwo atikiria mami to muiritu aguragwo kuringana na uria nyina aguritwo niguo tondu gwe kiria utetitio ndugetie rigwa niguo uthoni wa gikuyu ni kuri maha na indo cio tana na indo iria ungitio tu ni utana tuoneane na ti necessary ru ogikorwo no wetio nduthi rio ni party imwe ya maha ni wetio itangi icio ni maha ni utana ungitio ngari no njega ni maha si party ni utana twari horo utana we no hoti ikoguo ona gutuika ti wega tondu uthoni umeragia njogu ti wega gutana muno kuri oguranite na ndakwirire thimu imwe ya Nigeria ngigua niwe mutana muno gukua nyina wa mukago na ngongo mukirie ruwi wiharirie kunyita ndina na riu thahu no watonya koguo tiga gutuika that cross kuri oguranite no mahegitio reke gitio kiu giture no riu andu ingi tondu ona matitindanagirira na uthoni rekio matari thoni muiritu agiaga na kiria na gitio tondu ni agurwo wanyita tondu ni eko hiki kanitha-ini niguo asa ni tondu ni agurwo na no agurwo aciari makena no amacokeria kindu no amanengere kindu actually it's a token of appreciation because you cannot buy a woman muiritu ni aguritwo ni athiete aciari mathiete ngarama o tuika amwe ti ta ngarama mathiete ni ta kugwira
tondu amwe nona riu muiretu mwanake wa wahika kundu kwina indo niguo agakena muno akaria na raria akinyangite uguo tondu mwanake otingia ne mekwigarurira ne mari riaga riu ni ritho ria gatatu ritari riega no wega kuwicira mwana waku agaikara wega no ndungitongia na no thoni wa mwari gutiwega tiwega maundu macio matiokaga wega na ni gucugia thina. Very true. Wena kiuria rori itana gwetona ndenda kuga kiuria kiria ona nyuma nakio muno ngwiciria no wacokia na no wa clarify wega muno na ndikwenda gukiuga ati ni giki no wagicokia no kiuma mutoine waku no wagicokia na ndikwenda kuga ni kiriku kuguriria andu mauna mihaka ri ne twanjia kunyitanira ni toguri no wathie kugurana na ni weka uria gutagiriire niguo ni wari akiagararu na ituro ria kiagararu ni wonje kando matura mena wonje muingi muno mucii kiagararu ni kuria gitari giaku na tugirio guturi toturi anga ndwa ngai turi andu a Kristiano ndu wega tuhaturi andu tondu mathina maingi ona maria tureka shirika deliverance tukimamiragia ri na kumakinyanga ri drama icio no cithire andu mangiuma kwao mena kwina goodwill kwina kirathimo no riu ringi na ringi ona ithui ciari ni twekaga uru tugakuneka ciari tutaru ni ukuona muiretu arathie tugia kaumona maju kando kuria kirutaga wira ni hotete na mbia akora mamu wao ri mamu one nyina wa kiungano mundu wetigirite Jesu Jaiso ni ahiritwo ihu mamu wao riu muiretu wake ari na kana na nyina ni oi ithe no riu muiretu ni egokai na ni muhiku agoka muciiri uria warutite wira uyu ri either wa mwana uyu agoka riu nduke mareciria ni kaundu kega muno na muire tugakena muno nginya kagona mwana na matha ni akere no kuona na agakuoya mugathie happy muthuri waku uria mwinake hau yendu tu ni makona ithako ihunyu muthuri hau eni hau na agetekera hatakiri undu akiri okuoyo mathie ai na neka maundu macio mbere ya nyina no na nyina mutu wake ti mwega ni mundu kimara tondu ndarahota kwira actually tikimara mari ni gijangiri sugu toko he kindu ikitio nikio kiu riu uhoro cio wa gukunika aciari metikanagie nawe riria uramaramara ni ugwati munene muno niguo gikuya ugire wamena ng'ombe na kamukware kuwa umiri ucio wa kuhirire ihuri ni biashara iriku mwinayo Doko igwa mutumia ungia kuhikana hikana kihi na rikio nganagia rume ni magi hakiri niguo kuikia mutumia wina ciana itari cia kunota kugura mugura wina cira turi othiaga hearing na mission na ndui ciro gatu ati na ni kuhwo kohwo githaka tuyo mugunda owe tunyokia mugunda cira wa mugunda ni muritu no korirwo ringi wina rita na kiheo gia kuhingura muci wa ciana cia ndigwa niguo agirwo guthie kuoya ciana witagwo puss hari uri mundu ikira line the difference between love and foolishness na ndira go de bishop I cannot stomach this niguo ati wewe na mutumia because riu andu makinyete handu mehia maratuone kawaida if you tell ciana twikwatia turagwo I'm not talking about that but think twice ugithi kuoya ciana icio umutwarire mundu rumeti thakame yake ri ndagika muico ko ni muiritu waku aga kumumenyerera ati mendanire agakomwo nake kigira ari ni gigatonya mwana ucio ko muiritu ucio komwo nake ni wa kuhiki ni mana ni guthiete uguo we have so many cases ino atakire thakame yake no riu kigira ari ni gigatonya kigira ari ni gigatonya kigira ari ni gukoma na mwarigu yes tondu muthuri wothe wa nyukwa muthuri wothe wa nyukwa ni thoguo mutumia wothe muthe waku oete onoko ni ka 1GB that's your mother niguo nikio na mundu gwitwo Ruben akirumwo niguo aratua biri ha ne thuria niguo ne thuria na thuria ri kiri aga side chick ni agakoya akerwo gutura wega gatamai mari kaingira hau you see that niguo koguo ri mihakeno ni menyererwo ri mutumia umwe gwika uguo akaikio akaikara mwana niguo arikia ri mwana hindi no areka class 8 ri akera murume itha wa mwana uyu ri
arauga ni arenda etekerio aruithie mwana nona tagiri no gukihoyo moruari maundu magire baingi muno arenda etekerio egethe riu muthuri agatukanirwo kaya andu amaragia of course ni maragia arakwiriire ni nduri hindi unginjira Saimo rire ithako ni ihunyu ndunginjira mukagwo ni mwatiganiria kihika na ni mwaragia mugatheka you are a stupid man muraria atia niki muraririria mukabene kana kira kahinga tikamwene kaiho kaneraria gatinyitagwo na guoko kanyitagwo na kamuti nige gukuria cokera kaiho kaiho kaneraria gatinyitagwo na guoko na gukuria yes kanyitagwo na kamuti niguo ujuru mukabene okone kana kira kahinga atigate tigaku tikamwene ihi kana kira kahinga tikamwene ihi na gutire igotiria wendo mukadiririe kwa cibu gutire kindu ta kiu kana kira kana kira kahinga tikamwene ni hathi na kaneraria ni aturukia omwero heire no wainire tore baru ndeza ndaruirirwa Salimu agicokera ocio ni athi guoko kaihu kaneraria titagwo na guoko niguo igagukuri ni atia irore tikirine na muno niguo o ka ni atiriri Saimo mutumia ucio takiri mwega tondu wa riri we uraria no ria niki na we ni muhiku we mukora nduri mukora eni wabio eni we muthuri uyu anyitirwo ni ruo rwa bio agithie kigongona ine na akiruta kindu ane ruo ruru mweherere tondu ciro cio no arema you know what Saimo a woman pushed against her wishes she's always of the same opinion that's what one philosopher said a woman pushed against her wishes she's always of the same opinion uri mutumia urenda ithe wa mwana uria biological ahoya rutha aruithie mwana na we ni kurega urarega who are you henjiro iri agacaria niguo no menye acaria no makaria keki nima eni mutumia murata wako wetagwo Migwi na ni acanuraga andu na matinyitaga utakuliwa huyo bibi utakuliwa niguo ukona usio bado mara watu wanakurana kwa sababu watu wako na ujinga niguo ndakwira I can't imagine mutumia wako twetu utociarite nake Saimo no to say indo nyingi nawe we can share not mutumia that level is level on a level ethi muno ikuraihu kuraihu muno you can't share your wife with another man no and it doesn't mean you are selfish mwatwikire mwiri umwe you one body kwa guciare uko you nige ko keiguru muno na gaidagi stomach that he will strike you then you will face God judgment you too because you are joking mukabe nenda thakagwo nake ni magambo wanyita ekyo mukabe nenda rutagirwo guo ye kwende rutete bo urero bithie guijo heneki actually ni guthaka karata hakuhi na kioro guthi guthaka na mukabene ai ukora mutumia nake ona ukora muthuri nake rego ukora na ngari ya JK gwaku muci is a big crime am I being harsh ndigatwika yaku kana ya parastato niguo muthuri we ni ocio no ikagirwo wo kuma na kiria gwikagira ni akurihagira nyumba niguo riu entertainment icio nicio kuma nacio nikio thia kundu kuingi mathiko gakora atumia mehumbite miwani yangi anangi ya kioro miiru wenjire gya andu acio teneriwa mareka ati maravoid gatari uhinga mundu ndekirega miwanu niguo he kopia roya ngui ino ndirari akiri ndiakeire muka niguo nona no kurubora rubo Saimo mundu yakagira na material kwenda gwakirwo niguo iri okwenda nyumba iri okwenda guikara to gwakira na material ratua and you have an opportunity gwaka nyumba na ikienda gwakihiko gitiegeragio we should stop nonsense and jokes don't joke taruta ndiraigwa na kino ati hari handu andu macemanagia mugacenjania atumia go switch go switch mutumia that's demonic, is not godly guthiaga uguo na arata arata na igua te mugacemania mutwikire mathai ni mathai mekaga uguo ni urimu kuhandanira matimu
ati no acera gwakwa wendo gwe wa ithimo gwaku ni kwendete muno ta imagine ukorete ithimo o riria wakorire hindi ingi no rio ri gwaku ta mweri umwe. That is immoral of the highest order. Immoral of the highest order. Na andu angi na ha Mombatha no lakini woni wa fara bwana riu na haria magarini na haria hetagwo kuria kwa Ndigo jana imwana iria ciko uri ni undu wori muri aneanaga kaumagaria mukaka huthirwo mukaga tumirwo ni amenya athie ku have sex ainukie bia ukakena muno ukiruta wira na mbeca cia mukaguo cia kwiyendia. You are not a man. Fool. You are a fool. In fact, you are not even a fool. You are stupid. You are uncouth. You are maundu maritwa maria maritu ma githungu metanagwo. Mundu menyagirwo kugia dignity. You have dignity. You don't have dignity. We can't discuss. You are evil. Mundu tagirwo ku discuss. As a man in public ona wagirwo guconoka. Actually, let me tell you, gutunywo mukaguo ni kiundu gitari kiega wagirwo gutonywo ni roho ria Samson atonyirwo atunyetwo muka ni guthii gutwara urimu tethi kugwatania dai kindu kimurio kindu kihinya best man oire muka githii nake Samson yakiharukwo ni ngoma na roho wohi abire gucina ngano ya Filisti enda cithukangia ciothe tutigicira nawe brother tutigicira that's true lakini kunina na gutiri kindu gicokagia mundu rumethi ta kiu. It's bad. The Proverbs chapter 6 verse 31 o ikurukio guthata twira ugati unginyitwo ni undu wa marakara ma muthuri ndari kindu kingia ngenda for compensation ni gukugera ngero nima uguo na ngiaga gukuraga already ni andikirite bara. Very true. How do you joke ni kuoya kahiu in fact ni guikia kikuonda hi ugaikarania thi uguo ugaikarania na muthuri wari na mukaguo mugaikara thi uguo nake mwira ni atia. What are you talking about? Omwirage ndi ngutite bro nditite brother niwe wacokire kuria. It is a joke. It is a joke. Kaduma thomire cobo ngai woi gote konde ngai atuonokie nima. Praise the Lord. Amen. Ngai anatuonokie na twire ciana citu kwi maundu tutagirirwo gwiciria oro wamo niguo. You see that? Okay, mafurori the first world material value yake iko ni contract. But that's why I'm saying if we culturally ni tuli metugo we have standard. Nigiru nige twahonokari standard ye kabatira muno. Onde ya contract tutajaga tondu tari ungi aiko ngo tene mwagi saina ni mundu na contract ya miaka 5 coki umuhuthire ta kiria riguri ona ni riri arume mena ngoma tondu riri uroya uraino ni kuoya uraino ati uraino hari hathumagwo niwe mukaguo there's something else. Very true. Yes, tondu wetia ati ni mutumia wake hikie wikite uguo tete ni kuhikania wa hikania. Yes. Mundu twarithagia ngari nyingi ri etagwo ki expert niguo ngari twarithitio ni andu aingi Scrabble. Karora mileage ndikwendeo. Yes, iyo ni thongete muno. Mutumia wina dignity uri uretwo mutumia ngatha ndaikaraga kithemba kiu. You don't live that kind of life. It's an immoral life. It's unacceptable. Maithoni ma ngai na maithoni ma society. It is a big shame. It is a disgrace. It is an abomination to the society. Niguo. Gutiri mundu mukawarume eri. You are evil. Cio ni umaraya. Umaraya withi muno. Withi muno. Tukuhita umaraya ngai ni aritha na umaraya. Ni ucangiri. Njagiri kaidage kuigwira tha ni ucangiri ucio ni ucangiri eni na maisha ri tutiekari haso ateni turaikara ringi. We must take marriage, the sanctity of marriage. We honor marriage na ungiferu kihiko you're finished niguo. Marriage no yo cukuru area mundu atonyaga hetwo certificate, so don't joke kamenyere mbere uria kuhana nikio ni wega kuria. Don't benchmark muturire waku na andu angi tiga gwika experiment. Yes, before taru he mwana kio mwe ngai aro murathima arakuriria araherugano anjira na muiritu arenda kuhikia na riu kuri aramugira nyina wao araugire muiritu wakwa ndangiuma guku noko ndegwika uhiki gutahanditwo ithiri. Mwana kio oria nyina ndaguritwo nyina aracaria brothers ciake maraikaraga ikaro ndathikiriria uria athuri acio mararia na ni athurire ni ura marera mwanake thiwo muiritu ucio muikaranie
maundu ma mangĩ nĩ mekwĩbanga meige thutha-inĩ ndĩrerire mwanake don't dare nĩguo don't dare ithako rĩu nĩrĩo rĩcokaga kũrehe thĩna mũkanjĩrĩria either divorce tũmaũndũ mũgatũmagĩrwo to invoices nĩ caitani mũtirĩhĩte haha mũtirĩhĩte mwanake ũcio na thaa ici mahoya-inĩ ndĩramwĩra what we are going to do tũkwamba gũthondeka kwa mamu wanyu kĩrĩa ũngĩratwarire gũkũ reke tũtware kwa mamu wanyu nĩguo tondũ baba nĩ akuire wanyita nĩguo baba harĩkia gũkua rĩ ndagũrĩte mamu wa rĩu ndũngĩthiĩ kuoya mũirĩtu ũhikie ũtambĩte gũthondeka ndeto nĩkĩo andũ nĩ matuĩrie ndeto rĩu rĩ gũkũ nĩkuo tũreta kũ trespass nĩ gũkũra bacon cia mĩhaka cia maithe maitũ mami ũcio wanyu nĩ athiĩ na to nginya mũrĩkie kũracia thiĩ mwanjĩrĩrie mũtaratara thiĩ mwambe kĩondo na haha nĩ nguga ithe wa mũirĩtu angĩkorwo nĩendete mwana wake and for this time no akorwo mũrũ wa nyina ũrĩa angĩenda gwĩka mũirĩtu ũcio amũteithie cira ũyũ wehere tondũ thirĩ ũtarĩho no worogire thirĩ wehere rĩ matikanarĩhio rĩ nĩ agũithagia thogora wa mbũri ci 99 ikaheo kĩgerero gĩthĩ ũguo nĩguo wateithia mwana waku no ti kuga ndirĩ kĩndũ ngwenda nĩ ndamũrathima rĩrĩa wauga ũguo rĩ ndũnateithia ciana icio rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho rĩ no takuo nĩ athiaga ũgeni rĩ na mũndũ ndagekaga ta mũtĩ rĩ aona ũguo magekaga ndirĩ kĩndũ ngwenda nona ũti gũteithia mũndũ atĩ nĩ ng'ania nĩ ũnjakĩire rĩ twĩna mĩng'ania mĩingĩ mũno yakĩire athoni yao atĩ itangi rĩrĩa wagũrire nĩ ũndeithĩtie mũno nĩ ũndũ ũcio warĩ ũtana waku na maha marĩa warutaga metagwo moha na Kĩibrania no ndũgũranĩte nĩma ũkonyita ũguo ĩrwo na nĩkĩo nĩ wega kwĩrwo ũrie nĩ atĩa gũkũ gwĩka nuoya indo nĩ watwara kũndũ aya watwarĩra mũirĩtu waku nĩ anjĩrĩria tũnuksi twĩho kuohanda ya mũkiha tondũ nĩ respondaga maũndũ ma nĩ marespondaga nona because this is spiritual watwarĩra mũtumia ũcio nyina wa ciana na wendagũrĩtwo na andũ marehitha ũrimũ-inĩ kana kanitha-inĩ nĩ mwanjĩrĩria mathĩna koguo no mũtware indo na nĩnyuo mwatwara imũrĩe very true imũrĩe tondũ maũndũ macio matinekwo ũrĩa kwagĩrĩire koguo andũ nĩ meke maũndũ na ũtheri ona gũtuĩka rĩu wĩ mwanake rĩ ndũngĩthiĩ kũheana ũtheri ũyũ kũrĩa ũragũrana njaga yakwa nyumĩhumbĩre ndũngĩthiĩ kũmera nĩ mũgweterera tombe tũgũre mami aca mangĩmenya ũguo nĩ mekũriuga tũragũrana na abai mũrĩki nyũmba nini rĩ saimo witũ rĩ ĩciragwo ũtukũ ũguo ti kuga mũcemanio ũtukũ gũtirĩ igongona rĩ ũtukũ nĩ mũcemanie keheri-inĩ hatarĩ andũ angĩ baramenya hatarĩ na ũtheri ũtheri ũcio mũtikahea tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ wonje in short gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ndangari ndangari icio ndũkonanie don't hang that linen in public humbĩra maũndũ macio warĩkia kũhumbĩra then yuko ono ũyũ ũrahikia mwendwa waku rĩ ndũgeciria atĩ nĩ ũkũmwĩra twamba gũthiĩ kũgũra mami ũgĩthiĩ kũgũra mamu wanyu keep mũirĩtu ũyũ kũraihu nĩguo ndakamenye ĩmbĩ njikĩrĩria ngathiĩ kũgũra mami you don't do that na baba wanyu endie gabũri karĩa nĩgetha ngũhikie ndwĩkaga ũguo mũndũrũme nĩ kwĩnjicocha na ũgathondeka kwanyu mũgathiĩ kwĩna ũtheri na ndũgetĩkĩre please kũhĩngĩcwo nĩ ũrĩa andũ anyu okorwo mũrũ wanyu kwe muoyo onokorwo mũtiguanaga gwathĩ mamaguo gwathĩ tondũ ũharũkwo nĩ mũrarũ nĩguo ũrabatara kũrutwo nĩma na mũigua rĩ ndaimagwo rũnyeni mũigua nĩ mwana nĩguo wa kĩhĩ kĩa mbere kĩhĩ nĩ rĩrĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo no wathiĩ rĩu kwĩ mamaguo ũcio nĩ brother ya mamu wanyu nĩguo ciana ici nĩcio ciĩtagwo mũigua ndaimagũrũ nyeni rĩu we wĩ mama rĩ nĩ ciana ici ciana ici rĩ no irakare kĩrumi bado kĩnyite gwaku ndũkamũime rũnyeni nĩ kanyamũ mũhe kanyamũ nĩguo tondũ mwana ũcio angĩrakara rĩ ciaku no irie thĩna nĩguo nĩho tũugaga mũigua ndaimagwo kĩ rũnyeni nĩguo rĩu ciana cia your sister twĩ hamwe nĩguo rĩu nĩwe ndĩrera ciana cia your sister ciana cia my sister cingĩgacera gwaku ui reha thogora kana cithirikanie ndũgacithirikanie nĩguo wĩ mama wa mũndũ rĩ tiga oya mwana ũcio tondũ no ta waku nĩguo ono mũikĩrĩrie mbũri
athiagurane niguo eni tia kuhatiriria ciana tange maretio marathi kuhoya irua andu acio makarega kuhe mwana ucio irua murenda tule kihi diki murenda no akorua kata cio mwana ucio ekari mitie niguo muthania rogoco very true by the way dukanarute gitoka bacon that was very Diwa wahadire ni mai inukosa ile wapururu that landmark don't remove that was put by our fathers. Amen. Umuthi ko nyuma na kenyemo kiria gya kuhuha ndogo it's okay. Bahena bahathi bu bishop 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Perfect. God bless you so much. We love you all. Wakenda kirira takihurira Bishop mwaranirie nake na family nyingi ni ciurite tondu ndanakorwo hihi ngithikiriria andu na riria twina muthuri toyo haha he's a bishop uguo ndagukwira ati mwambie guthi jamburi ya necessary ne ugutwara na njirire yagirira mutaratara wa Ngai no muhurire thimu mwaranirie nake na tugithondeke maundu kundu guothe. Asanteni sana. God bless you so much. Nitumwendete muno. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria ramini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni juni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na bendo ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.